Amukira ngeithi mwirari wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi muthenya wa mwambiririo wa kiumia haria turacemania nawe tumenye ni mariko marathie na mbere magikunukaga ituri itiganite cia bururi gikunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambire ni ati Ministry ya Githomo ni yugite ni karekereria maumirira ma kigeranio kia grade ya kenda nikio KJSEA tariki 11 mweri ukite wa Dithemba kuria ningi arutwo acio matanyitwo gukambiriria kuingira thukuru-ini cia senior secondary tariki 16 Januari ya mwaka ukite. Mwandiki mukaru wa githomo Julius Bitok niwe heanite riboti ino akinyabara mihango ya kigeranio gia LKCSE mwena wa Kikuyu. This is it. What is it? I want to state categorically that we have put in systems and measures and everything that is required to ensure that we have a smooth transition of 1.1 million learners who have done their KJSEA, and we expect that the results will be out by 11th of December, and we are going to do placement immediately after that so that they can go to senior school. Our plan is that we release the results for KJSEA on the 11th, and within 1 week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. And we expect them to report on the 12th of January. That is the plan as a ministry. We have a very clear roadmap. We have issued the guidelines guiding the entire process from the beginning to the end. So from where I sit, we have no confusion. Everything is very clear. We have a very clear roadmap. We have a very clear way of ensuring that we have transition from junior to senior. And I want to tell the country that competence-based education is on track. We have done everything possible to ensure that there is clarity in every issue around competence-based education. I want to say that the policy on free education is still in place. The government has not changed the policy on free education. All our learners will continue enjoying free primary education, free day secondary education, and the policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce. But so far, there's no change in fees. So let me make that very clear so that everybody is on the same page on this. There's no change in fees. There's clarity on all the issues. There's no confusion. All of us are on the same page to ensure that we have a very smooth transition going forward. Mwiroreri na kwa ihinda riri muhuraniri wa giturwa kia president na tigiti wa kiama kia Jubilee niwe Ndagitari Fred Matiang'i ni araria na andikia mohoro kigomano kiria kirathie na mbere giikaro-ini kinene kia Jubilee kana wabici-ini cia Jubilee. Reke tuthikiririe mamwe ma maria marathie na mbere. Mambo kama hayo inakuharibia CV ama namna gani? Sasa tafadhali mimi nawatuma with only one request. You are our best ambassadors, especially for me as a presidential candidate. Nobody will do a better job for me than yourselves. So wherever you go, humbly na kwa unyenyekevu wote, waelezeni watu wetu, educate our people why we are in this, na tuwapembeleze tu pole pole. And then we maintain a good relationship. Tukija kwa chama sisi hapa ndani, kama kuna kashida kadogo hapo mahali tuko kwa county, tunafunga mlango, tunaongea sisi wenyewe. Ama namna gani?
Si tuzingoje tunaenda mahali matanga iko. Sasa unapata huyu ni chairman wa Jubilee na huyu ni secretary wa Jubilee. Sasa wanatoana nguo hapo kusema ni wale walifanya and so on. Sababu watu watashangaa. Sasa hawa ndio wanataka tu. Sasa tafadhali put on your Sunday best. Tunaingia kwa campaign in our language and the way we are engaging with our people. Kuwa wa kwanza kuingia katika umati wa watu na kuzungumza na watu kwa hekima, kwa unyenyekevu na kuwaomba. Mimi ninawaomba nyinyi kwanza kama viongozi wa Jubilee, ndio mmeniendozi, asante sana. Lakini mimi ninawaomba kura yenu tafadhali kwa unyenyekevu. Mutanipea kura? Asante sana. Asante sana. Bas. Thank you mami. Sasa na muende sasa muniombee kwa wale wengine. Muwapembeleze pia. Muambie tunataka kubadilisha nchi yetu. We are in a country that should not be experiencing the kind of things we are experiencing. Ni aibu. Mambo mengine ni aibu. Sisi tunaheshima. Wakati mwingine watu wanasema eti sisi hatutusi watu wa serikali. Mimi siwezi kufanya maneno kama hayo kwa sababu insults are neither a plan nor a strategy. Sisi tunataka kubadilisha nchi. Na kubadilisha nchi hakuna maneno ya kutukana na watu. Sisi tuna kazi ya kufanya. We are focused. Ocio ni Fred Matiang'i ni onarirukia federa kiama kia Jubilee kuhitahitano-ini kia president kia mwaka wa 2027 akiaraniria na amwe a Jubilee mekinyitie giikaro-ini kinene kia kiama kiu na kuria rakimathingata mambike campaign kana manyitithie mwaki campaign ya kumumathira kura niguo agatuika muhotani. Tugitigana na icio tuyurore kuria mwena wa Embu na kuonia ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni athiete na mbere na mihango ya kumathira kura muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Mbeere North na tigiti wa kiama kia DP Newton Karish wa kiama kia DP riri campaign cia ithurano nini nyitithitio thinga icigo-ini itiganite cia bururi. Rigathi uria wanireire kwamba hema yake gicigo-ini kia ubunge kiu arokire gutabania campaign cia mucii kwa mucii matura-ini matiganite kuria araneirie na muingi akimahinyiriria gukanyita mbaru Karish githurano-ini giukite. Gachagua araneirie na aikari a gicigo giki aria gucemanagia nao mabarabara-ini ma kuingira micii itiganite mihango-ini o igithia na mbere. Pio. Aja. Ewo ndirahoya kura Akarish ni undu. Muno. Bau no ni. Au ni hori. Ana family yakwa. Nimewaambia hapo. Andu aria angi marauga ta guku. Marauga no Akarish. Wengi muno. Ndio akate boru mwana TV ri. No anyona riu. Wewe mundu akona bio. Ni. Njukirire kuhoya kura Akarish. Gwa Karish. Ni kura Akarish ndirahoya. Ni gutuhe. No ngie tumuhe. Uheu. Karish. Niwe murahe. Ni. Ni kura yake ndirahoya. Njukirire rucini tene. Ni. Ni wega. Geithania. No geithie family yaku. No geithie Gachagua. Ninageithia Gachagua muthira moko. Asante wengi. Okay, thank you. Mwaka kira uko muno oro waku dia gicera ni karibu de uko ngiururai oka kuhoya cai Akarish turahoya ugezagia nemo kurigirirwa ni kabura abana Mwina thina mwiko. Niguo. Ni mweka hivi rucine tene ni mweka wega. auga tutonye guku tuhoya cai Namwe ni mukumenya mwakinya kwa mamu wenyu. muno Thank you muno ana no ndaukinyanga guku. Ngai amurathime na mwike wega. Hiyo ni wewe bwana, hiyo ni nomo. Poa bwana. Wagwan. Abunge aria megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-ini ya Kirinyaga ni meranĩire wĩrutĩri wao harĩ gũtetera arĩmi a kahũa.
Makiaria mwena wa Mburi Gicugu kaunti-inĩ ĩyo, mũmbunge wa Gicugu Gĩthĩnji ũndũ ũmwe na mũrunawe wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ maugĩte marĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka na maũndũ marĩa marenda ũrĩmi-inĩ. Gũkũ Gĩtarĩ akiuga marĩ mĩario-inĩ na minista wa Thothaitĩ nĩguo gũteanĩria mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa. Wainĩ no akĩarie na ndeto ĩno. Abunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ mũmbunge wa Gicugu Gĩthĩnji Gĩcimũ na mũrunawe wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ mekinyĩtie mwena wa Mburi kwaranĩria na mũingĩ na kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari ya Kenya Kwanza. Na mmuonyeshe hata yeye tumesema. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtetera arĩmi a kahũa, akiuga arĩ mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe nĩ marĩkĩtie kũranĩria na mũtongoria wa bũrũri William Ruto na minista wa Thothaitĩ nĩguo teanĩrio. Ta rĩu kahũa gaitũ nĩ karendaga kũingĩrĩrwo nĩ mĩkora nĩma makauga kahũa gaitũ atĩ twendagie ta mathũkũma wendia Jumatatũ ukarĩbwo na M-Pesa Friday. Nĩ mũkwenda ũguo? Nĩ mũkwenda nyamũ cia DSS? Tũranyitania na andũ aya, tũrathiĩ kwĩ minister na tũrathiĩ kinya kwa president, na president akĩandĩka marũa mena minister makiuga DSS ya betigo. Akinyita ndũmĩrĩri ĩno mbaru, mũmbunge wa Gicugu Gĩthĩnji Gĩcimũ akiuga maũndũ megiĩ arĩmi a kahũa, macani na mũcere nĩmo maigĩte mbere na gũtigĩrĩra mbunge-inĩ nĩ marahĩtũkia mawatho ma kũguna arĩmi. Mheshimiwa Gĩtarĩ Kĩrĩnyaga Central kwana kawana kwĩna cooperative society. Gicugu nĩ kutwena iria nyingĩ njike iyo na kukwa korona kahũa. Tũciraga kĩmwe tũkuga angĩkorwo nĩ gũtetera arĩmi ma kahũa tũgekara kũrĩa kwĩna watho tũrang'ang'anĩra wa andũ a kahũa nĩgetha ũbĩtũke. Nĩgetha kũrĩa mũrabinyagĩrĩrua mũndũ ũrĩa arakoragwa atĩ nĩ waramiru kahũa niwe marketa niwe mburoka bau tũma separate tondũ bau nĩbo mũrĩmi wa kahũa arabinyagĩrĩrua. Atongoria makinyũrũria mwena wa mũng'ethanĩro Gĩtarĩ augĩte matirehera thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nginya mũingĩ ũgunĩke. Mũndũ akauga one term no ngiuga one two term ũkĩrũkĩra tũteithia ona no tuge two term nĩrateithia banini ũndũ wa rĩrĩ Gĩcimũ nĩekuona mbasa rĩa veciana nĩ sawa nĩ mũrama Gĩcimũ akagũcera gũkũ akamũrũmia kanyamũ nĩguo no acio rĩ matuire atĩ tũkaragio mĩario nĩ rĩego. Gĩcimũ agĩkinyĩria rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti ĩndĩ nĩ ihinda rĩa gũkinyanĩria marĩa meranĩire makĩmatha kura. Gũkũ ona ngĩrũmagĩrĩra barabara icu njĩtaga mũcibi wa Gicugu ndaugire connection ya Kĩanyaga na andũ a gũkũ Mbũri kũthiĩ nginyagia Mũrũri barabara ĩno ĩkĩrwo mũbango-inĩ na njike tondũ nĩwe chairman wa barabara akĩsapoti na barabara ĩno mũbango wa gwĩkĩrwo rami na nĩ mbĩanĩre contract. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arwaru a mũrimũ wa kansa ya thakame nĩyoĩkaine ta leukemia, Kenya nĩ mahinyĩrĩirio gwĩtĩkĩra kwĩyumĩragia maita maingĩ ta ũrĩa kwahoteka gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩguo kũhe kanya ũrigiti mũrimũ o wothe mũndũ angĩkorwo naguo. Kũringana na ataaramu a ũrigitani, andũ aingĩ matikũranaga dalili cia mũrimũ wa kansa, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra ikuũ kuona rĩrĩa mũndũ arakũranwo arĩ na mũrimũ ũyũ ũkoragwo wĩhĩrĩirie thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ũndũ ũtangĩrigitĩka. Kansa nĩ gatagatĩ ka mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ataaramu a ũrigitani makiuga andũ aingĩ matikũranaga dalili ciaguo na ũguo kwaga kũrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ica ikuhĩ kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa marakua kumana na kansa ya thakame ĩrĩa yũĩkaine ta leukemia nĩ ũndũ ũtumũrĩte wagagu, Akenya makĩũrio kwĩyumĩria rĩrĩa ithimi cia mũrimũ wa kansa iratabanio, kuona noguo mũrimũ ũyũ ũngĩkũranwo na kwambĩrĩria kũrigitwo o tene. Na no gũkorwo menaguo no mũndũ areciria nĩ mũrimũ ũngĩ. Gĩtũmi kĩa rĩmwe gũkora akinya mũrimũ wa leukemia ũkĩkwo diagnosis when it is too late, it's because hena mĩrimũ ĩngĩ ihananaga, symptoms ihananaga na leukemia.
For instance, nĩ kuona mũndũ wĩna anemia apresentaga ta mũndũ wĩna leukemia. Rose Wangari, afitha wa urigitani kuma thibitarĩ wa Roy Family, nĩ aratarĩria ndariri cia mũrimũ ũyũ. Symptoms na signs iria ũngĩrora cingĩrongoreiria mũrimũ wa leukemia, na imwe ciacio nĩ kũrĩo nĩ kĩongo, kũrĩo nĩ mũtwe mũno, kũigua ũnogete. Generally mwĩrĩ waku ũkaigua ndũrĩ na hinya no ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kũrĩ andũ angĩ mapresentaga kinya na gũtahĩka, kũrĩ angĩ maiguaga magĩturwo nĩ marũngo, kũrĩ angĩ maiguaga rĩmwe mathiginaga nginya ũtukũ, what we call night sweats, and nĩ kũrĩ kinya bleed. Ũgakora ona ũngĩhĩngwo hanini kana ũthecwo nĩ gacindano kanini ũka-bleed mũno tondũ levels cia platelets ciaku ciĩ thĩ. Wangari nĩ atarĩirie makinya ma bata marĩa mangĩtacũkio gũthara muoyo wa mũndũ angĩkorwo arĩ na mũrimũ ũyũ. The moment we get to understand ihinda rĩrĩa wanjiri kũigua ũguo ũraigua, nĩ tũkũhota gũ-take more measures. Na hĩndĩ ĩrĩa take more measures na tuona hena gathĩna tũngĩ confirm through the test iria ndakwĩra hau mbere, nĩ tũgũtũmaga ũkone hematologist kana ũkone oncologist for further management. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũthinga ihoro rĩa mwana wa kairĩtu gũtigwo na thutha mahinda-inĩ maya, arutwo arĩa marathomaga nao a tũhĩĩ mararua. Rĩu nĩ gĩkundi kĩmwe kuma mwena wa Nyĩrĩ kĩa FALEC nĩ kĩharĩrĩirie gĩthomo gĩa gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu kwĩmenya na gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa angĩcemania namo mũtũrĩre-inĩ. Aciari maugĩte nĩ makenereire mũtaratara ũyũ amu he maũndũ matangĩhota kwaria na ciana ciao. Gũkũ nake mũtarani Regina Wanderi akiuga mwana wa kairĩtu onake nĩ arabatara kũbuthaĩrĩrwo. Wa Ngugi na riboti ĩno. Nĩ harĩ bata wa gũkorwo na tabarĩra cia gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu kwĩmenya makĩria ikereka-inĩ rĩrĩ imwana iria marathomaga nacio irĩ ikereka-inĩ rĩa kũrua. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie gĩkundi kĩa FALEC gũtabania gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu thukuru-inĩ wa Mountain View Kasarani. Mũtarani Regina Wanderi akiuga mwana wa kairĩtu matukũ tũrĩ akũrĩirwo maitho nĩ mogwati kĩhĩri. Tukamatwara thikũ 8 cia kũmathomithia. Mũtumia no expecta gwakorwo hana atĩa as a mother. Tukagĩa na kiugo kĩmwe gĩtagwo womanhood. A woman, that is the minute. Mũtumia nĩ kĩ? Mũtumia ara expect weke atĩa? Tũgĩkakĩmathomithia ũhoro ũcio wothe, ũhoro wa sexuality awareness, ũhoro wa kũruga nĩ tũrugĩte gũkũ tukaruga nginya pilau, tukaruga ũhoro wa kũruga mũtumia kwĩbanga, kwaro marĩrĩ, kũiga tũkuo twake twa thĩinĩ na kũrĩa kũngĩ guothe twĩ twega na kuga no ĩtarĩ ya gwĩcunia. Nĩ tabarĩra ĩrĩa tukanĩtie ũndũire harĩa airĩtu aya marauga mehĩtwa kanyũmba-inĩ gaka ka Magoto makĩhĩta kwĩyeherania na maũndũ moru, gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ, gwathĩkĩra aciari gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Maturity is not about age, it's about character, commitment and choice. For all the girls who would like to be here, it is really beneficial. You learn a lot of life skills from people who have experienced, and I never came to learn about such things as a girl, and me being young, it's being helpful in life skills. Let's say in high school, I can be able to fight for myself and know what is right. Like Paul's repair. Ayetu igeni makao makigiana na aciari ao muno me adolescents. Mwana teenage kuma 13 years to 19 makoragwo na mathina maingĩ muno nĩ ũndũ wa lack of information ya sexuality awareness na relationship, na mĩĩrĩ yao nĩ ĩkoragwo ĩna urgent drive towards the opposite sex. Ũguo makorwo na mathina maingĩ muno, nikĩo magĩa na ũhoro wa masturbation, tondũ lesbianism is all about masturbation. Na rĩu twamathomithia nĩ matuaga matua ma gũikara memenyete. So we take them through a process called self-realization na memenya magatua matua mega.
Airitu 20 nio makoretwo tabarĩra-inĩ ino makiuga na mahotete kwĩra atarani maũndũ maritũ marĩa matangĩhota kwĩra aciari ao, kũrĩa mamandĩkagĩra na gũcoka kũmacina ta njĩra ya gwĩtigithũkania namo. Kuna vitu hatungeweza kuambia wazazi wetu, like opening with our parents, but tweko kore we were able to communicate to them and tell them how we feel. Mwini wao aciari moigĩte ũreri wa matukũ maya ũrĩ na moritũ amu ciana irathoma maũndũ maingĩ na maritũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũkinyanĩria matua maingĩ na harĩ bata wao kũrũngwo icũrĩ matanora. Tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩ mũciĩ tũremagwo nĩ kwĩra ciana, ona kanitha-inĩ nĩ kũremaga, nĩ tondũ ũkoraga twĩ kanitha-inĩ tũtithomeire gũkorwo twĩ peer counselors, tumeraga ũrĩa twaiguĩte, ũrĩa twarerirwo kana ũrĩa tuonaga. Ipindi ingĩ ciũkaga social media-inĩ cikuhana ta iramatenjera, ona games imwe ciana citũ irathaka nĩona nĩ games nginya iramalead to suicide kana manda kana maũndũ ma mĩthemba ũcio. Koguo ũkĩrera Gen Z waku no nginya ũcooperate nake. Rĩu ti harĩa atĩ wa gũthũkagĩra ciana, haha nĩ ũikara nake haha kwa haha ũmũtare na no akwĩre ca na akwĩra ca ũgathikĩrĩria na ũkamenya akwĩra ca nĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo wa Ngugi. Aciari arĩa makoragwo na ciana irĩ na thĩna wa autism nĩ morĩtio metĩkĩre gũcicaragĩria kana gũcaragĩria ciana icio ũteithio wa therapy handũ ha kwĩhitha mĩciĩ-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria akĩũria aciari aya matige kwĩhoka tu o mahoya no metĩkĩre gũkinyũkia ikinya rĩa gwetha ataaramu arĩa mangĩteithia ciana ciao, amu ciana imwe ciacio no ciĩke maũndũ manene ona irĩ na thĩna ũyũ wa autism. Paul Mwaniki na ndeto ĩno makĩria. Aciari aingĩ arĩa marĩ na ciana iria irĩ wathe wa autism matigagwo methikĩire nĩ kwaga ũmenyo wa ũrĩa mangĩtungata ciana ici na mũthia magacihingira mĩciĩ nĩguo gũcihitha kũrĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko. Mũthikabu Muheria akĩaria thutha wa mũthako wa gofu ũrĩa ũtabanĩtio nĩguo gũteithĩrĩria mũciĩ wa ciana iria ikoragwo na autism wa Tumaini St. Thorak taũni-inĩ ya Nanyuki, orĩtie aciari aya kũgĩa na ũmĩrĩru wa kũrera ciana ici. Ciana citũ iria cikoragwo na wathe ũcio tukona ta matarahota kwaria, matarahota gũcommunicate kana mena tũndũ twa kwaga kũnyita ũrĩa marerwo na hihi ona makambĩrĩria gũkaya, gũtuĩka nervous, anxious, kanitha-inĩ matingĩkindĩria. Ciana icio ririkanai nĩ harĩ njĩra na umithio wa kũhota kũmahe ũteithio nĩguo mahorahore thĩinĩ wa mekindĩrie na mahote gũthoma na mahote kwaria no na njĩra tofauti cia therapy. Nĩ amatarĩte atĩ kũhoera ciana ici nĩ ikinya rĩmwe no ningĩ nĩ mabataire gũciethera ũteithio wa ũrigiti ta ũrĩa ũrehetwo nĩ mũciĩ ũyũ wa gũtangĩkĩra ciana ici rungu wa kanitha wa Catholic Archdiocese ya Nyeri. Hoye Ngai nĩagũtũhe mũteithia ũrĩa ũkũmateithia na njĩra ĩmwe nĩ ĩrĩkũ, nĩ ya kũmarehe thĩinĩ wa therapy, nĩ ya kũmarehe mateithio, nĩ ta thabarĩ magũtwarithio na thutha wa mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ mwana ũcio na agacanũka na njĩra ingĩ tũtarecirĩtie, namo matuĩkaga genius a magegania thĩinĩ wa maũndũ mangĩ ma ũtũũro. Kũrĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria music rita rĩmwe acoka akoya piano na akahũra music ũguo igua. Miriam Mwangi nĩ mũciari ũmwe ũrĩ na mwana ta ũyũ akiuga atĩ aciari aingĩ nĩ metigĩraga thogora wa ũrigiti, kũrĩa augĩte atĩ nĩ makoretwo na mweke wa gũtara aciari arĩa mangĩona ũteithio wa ciana ciao mũciĩ-inĩ ũyũ na marĩhi mabacĩrĩre. Center ya St. Thorak Autism ĩtanoka rĩ, aciari aingĩ marĩ na thĩna mũno tondũ kũndũ kũrĩa mangĩrathire no Nairobi, thibitarĩ ta Aga Khan kana MP Shah kana thibitarĩ iria nene, na marĩhi mo menyewe nĩ marĩhi aciari a kawaida matangĩhota ku afford, tondũ kũndũ ta Nairobi tondũ ithuĩ tũrĩ na experience yo ta aciari, kũndũ ta Nairobi the cheapest ũngĩona therapy ya mwana wĩna autism ciringi 2,000 no St. Thorak marĩagia ciringi 300. Ũguo nĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ aciari arĩa a kawaida. Kĩrĩa gĩothe tũkuona mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ gũteithĩrĩria therapies cia ciana cia autism na ũmũthĩ athaki nĩ makĩria ma 100 na andũ arĩa moima gũkũ nĩ andũ makĩria ma 200 na nĩ twahota kũmatarĩria ũhoro wa autism
twamahe brochures na nĩ twaigua tukenete muno koguo nĩ ngatho muno kuri chairman witũ nĩ ũndũ wa gũtũririkana tondũ ti kawaida na nĩ gwathie wega rĩera riuma rĩega koguo andũ nĩ mathaka wega na Ngai aromũrathima. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa gofu kĩa Nanyuki Joseph Mwangi nĩ atũgĩrĩtie arĩa manyitĩte itemi mũthako-inĩ wa mwaka ũyũ, akiuga ciothe cia mũthako ũyũ ikwerekerio kũnyitĩrĩra ciana ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Riboti ya Mwaniki kuma Laikipia nĩ egũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Muthoni. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime. Muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hustle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Of future light on the African sky, when all the kingdoms fall, I will rise on the African sky. Great is Nairobi, this is the international invite someone on all the K24 sent the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. Keep me a one away. When we are united, we'll be so strong. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi